Asante sana etagwo Masharia wawa boy na gikundi gia Timboroa Boys rwimbo rwitagwo Chemgetich. Ero ni mambo zamani kiasi pale. Yes. Ikucanirwa miaka ya 2000. Na ero ikaragu. Ikucanirwa na hau uguo. Na Masharia nake aru inagwaga kuya. Aruta kaseti kwa na mwanake ucio ni akuya. Kuria kanyimbo ciumaga oya. Yes. Yes, and I know now he's an old man. Yes. Yeah, trying to make ends meet. Somewhere in this beautiful country of ours. Yes. Yes, and trying to make ends meet and provide for his family. Tondu gutiri undu munene otigarite tha icireke guteithia muthuri ti undu munene uri mutigaru ndoreke amokeringa ati utwike ati undu munene riu ungika acha ne ati ungika riu ni gutenyira ngari ukahikia mutumia acha thaisi ona andu magikite oro uguo na gutiri undu munene wonekete. Yes. Kana ni kuraga wake acha ati agothie uthie ku acha there isn't much, no new plans, no ni undu uri ungikorwo wi munene ati ureka ri thaici ati munene ati ureka no gutigirira ati gwaku ni kwahunwo ciana ni ciaria na ni ciathie thukuru na ndirakwiria cingitwika ati haria ithomagira ni kware mari ndugathikiriria andu aca githomo gikwanja gikuo ni kiega muno matirangirindwo na max aca tire mundu ukamenya ati mwana ate ni tukanona reke TV ni mwana akiyukio akiabararagio ni uhoro wa below expectation ri na above expectation ri na iwe ngiririku na meeting expectation ni wagitweka we ala meeting expectation ri na wiha atire na meeting expectation ni ngithiti gukiuga ari o ku andu ri vile. Yes, is an average child. Yes. And no menya grade icio ciothe ri icio cia above expectation, meeting expectation, below expectation. Yes. Si private na thukuru cia public. Tiate ni uretene kurakorwo ati max kuma 400 no ucio ndire private. Acha cire uciekira mahali. Yes. Na kogo maica magaikorwo riu makiri mega riu thaici kire waguo gwika ri no gwithemana na andu aria wonaga ta mangikuraga waikue na ihenya atisi wona ciana ciaku igikura thiri undu ungi munene umarere mone magikura na kwiri ungikona ungigathie kirabu na moikarania na andu woneka mundu ni kambiria gwika atiri kwa wetagwata gutuhuka kwaria ndeto itaina kuria iri kana cikwa na mori we aria na muiretu ucio wendagia ku itikaingatwo we ori he biro ubio thie ugatige ku utikae kuma bara wiku tondu thaici guikio hanini uguo kuringa thi reke kwire kana cuba ikio guo iko gukore cemeria nae waguruka kuona ndikagorwa kurakuireire kirabu-ini gukirwo na urita kuinuka tene anake ni arakaru matiragutunya turi maragutunya na magutotia uguo ri kaba kuinuka ki kuinuka tene ukainuka tene nigetha ri ndugacemanie naki na anake they are very angry na mundu no eruta mathata nawe riko uguo kindu kira giko kia bata muno ni kumikaga cua na kugeria nduneiikiriria maundu-ini maria ugaga atiri tonda nguria gikwira atiri there is one thing katongirwo ati njira ino haha ni harathwo mundu wirwo ati wagerera ati he mundu arathwo na hau ati ucoka riu enawe wohore igoti uguo riu ati kethie ndimakore ati rekethie ngone uguo kurarathanwo ukurathwo tu na Ngai akorwo ario Ngai ira ndukikwire gwarathanwo ati ni uria mwitigitia kunyita maguru wewe muthingu we ekura kona thi umukore that's exactly what will happen kwa the beauty ya maica maya riu thaici ni kugeria muno gwi contain we mwenye na kumake sure ati ndunetwaririria maundu-ini maria mangika atia makurehera ugwati no horo cio ndirari horo wa kuinuka tene ni kumikaga sure nduri na andu maragucerithiria na andu ningi mararia mbia cia kuoro uguo for nothing na gutire kindu kieru mundu arareti new ideas or anything ni mutindi hau ati muikare hau ati munyue mukeragia cia bururi what is that bururi hinyiriria andu othe pero na thirikari ino atia gutire kiuria ta kiuria ingikuria riu ndeka andu makaria let them talk so riu kira gitigarite ti maundu manene in fact ungirora ri ona to ni njui nuikagia ritho ri thaici Ngai angikuhe mbia ndirona tongia kaburati riu aca
Ono tarake miaka ndi gukorwo inde ku atokete Kristo atari mucoku ico Kata niko ciga tu ndicirie kahora kuria tu noka ndanda no karia no kamuragia akwe hint yes riria acoka kana riria ingiuka ingituka nicioneka Tore maundu aria tukinyite riu ri dalili ciothe ikiri nyoneku yes iria ciatuikire ni ciarathwo ati muru wa mundu hakuhi gwika atia ugicoka Riko gwagaga ni hindaga riega we. Na rire ngwiciria oguo turerwo ni thirikari tuhande miti 30 ri. Wirutanirie tu na kuhanda miti 30. Yes. Utigera maundu ba bange maingi. Tondu riu ura moikara nake thi. Onake aikarite nake thi onake aretha uria egwikiria mutego. Ucio no muikarite nake thi. Yes. Akorona thiku icio na muikarania na thi. Tari mukikara muri atatu. Ano ni maracokania moko muno ndiramenya gitumi. Ano ni maraikirania moko agithuri-ini ndiramenya gitumi. Ni mundu araigua wi njera we mwene. Niko thukuru go moko njera. Riki kiuru. Tondu no kono miario ndiraingiha. Yes. Ona rathi gaikora andu maikarite thi metha indi kama we mwega wacoka kono othe mundu aracokia moko na mari andu moyaine me hamwe metha ine imwe. Where is the problem? No. Kande njanjo ni iraruta wira. AstraZeneca iraruta wira. Mundu wa Mwani andu utie mundu takinyitio handu ni muturire utie mundu utatengerete ni muturire handu koguo ndarenda pang'ang'anyi we ukakumba wi kumura horo wa bururi ararigwo ramuhe ucia bururi kaureciria ikaraga ku ati agai bururi yanga ni ndirathi wega agari we uranjira ndirathi wega ni ndikaraga ku ndukirie kanua koguo riu tucemanirie tuingeranie moko kira-ini tukire mundu anyue kiria aranyua thi kiria gwikire kumenya ni tukoto yaine tigana ninywe ngira no kunyua ndeto nyingi tigana nacio thikwega thikwega andu kwisia mena mwithikiro na riu ngarigwo atiriri mundu tocio ningi agicoka nginya nyumba ri nyumba gutirario gwiciria riu nake nyumba agikinya arenda gukinya nyumba especially ciana ikomete mutumia ni mugupambana ku uguo tono aguthi gukiria miario kamwira we tareke ni ndikomere na thayo Reke ngome. Reke ngome mani reke ngome ona irio ndukahe. Ke ngome. Ona mutumia ndirigwira kiwa muthuru wake ni ahingurire thimu. Ke password. Ndahingurire. Rake ithake. Twaicire ndo ngikoke hitha thimu na password. Ndo ndo maraiga ati andu arugai atumia arugai ni marake na thuri marairuka tenere. Mutumia ongeranga kwa thirikari no ri mwikite. Ndi ya ngai ino. Ti muthuru wake ni ahingurire thimu. Atorere. Gutire mundu ungitumira mbia. Ucio mundu wa gwiciria ati ni agutumira message kana utumeire ati ndangienda yonwo uraruta kuhinya ucio andu mena marakara ndaiguite ukindiki akeria na thimu haria area bypass haria kiria ndiraigua thio gakue na ni thimu ine gerega thio gakue na ni thimu ine thaisi gutire muthaithano andu akiria ni batwikire polling thaisi tano ngikora onaga muthenya kana okonaga andu mararie na thimu ri uthie tu uhure oguo turaundi twire hau uguo ri nduriaga thimu ukaigwa mundu he mundu urakuma mwena uria ungi kana uyu kaigwa uyu nake ni kwinyihiria ranyi ndakora ongiriria o thiku igire tu ni kindu kinene ndiraikuria undu munene kana maheni kana maheni mundu arugamite ara bypass marori ukiwa Eldoret reke ndacoka ni gugwita we ona ndacoka ri ni Eldoret na umenya ndikirite riu Kampala ero arugamite ara bypass ugicoka wikire thimu password ni nduraitha kai password tia kagaro cia kuhithwo gaguthiete atia ndire kende umiera Kristo kende umiera Kristo ora tondu kubuthuru kirake egatikwega tikwega imagine murathi haria na mukaharukia moko muri nyothe mukiraniire hau mwiroreire TV na ikiritwo muvira wa tene no mundu ni tari kurume hakiritire hau
ona ndĩraona kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere hau mũbira nĩ wa tene Warigũ ĩrahotirwo Angalia nĩ eroreire biũ yes tata wonete na ndarĩ mũndũ araria nake na menao metha-inĩ nĩ moya-inĩ wega mũno tene ũramaka maikarĩte makĩgeithania makĩaragia ndeto makĩgũranagĩra makĩgũranagĩra rĩu ũraigua mũndũ oka eta wĩita ũkĩona mũndũ acokia moko gĩthũri-inĩ ũmenye nĩ mwanyota ũmenye arega nĩ mwanyota atĩ itangĩgwĩtĩria njoketie moko njera nĩkĩra wĩita ũkĩona mũndũ aika ũguo anyitĩrie moko ũguo na irabu ndũĩ nacio nĩ ciohĩgire wetia raundi ya mbere ciũkaga igĩrĩ yes koguo rĩ wanina yaku ũrĩa na mũtinagĩũkanĩra rĩngĩ hamwe koguo rĩ ũrĩa na yake njiũru we nawe ndũrĩ kĩndũ koguo gwĩtia yaku yes rĩu ningĩ thaa ici ndũngĩtuĩka atĩ nĩ ũrani blame atĩ ndigũraga ona no mũnyaka ndĩroka hau mĩcuboma nĩ matatũ ngakuona no mũnyaka ndĩroka hau tũkonana no ngũre makani nyinũke na no ũkana tũkiranĩre na no njũke na tũkiranĩre koguo ngona reke njũke nyone kana ũrĩa ũkuo kana nĩ ũragũrũka koguo thiĩ ũthiĩ ũkĩnyũria thĩrĩkĩ itaragũra njũkire gũkuona ndigũgĩte kũgũra we nĩroreire nanga ti kwega atĩ thiĩ ũgakue ti kwega nĩma Atago Samson Masharia kana wa Kenyabu ni rakaire tukau you belong to me yes ajagetaka senti nika senti kake yes pale ambapo ni tunaweza sema ni kamtakatifu pale alafu sasa ushaomoa ndio sasa unajua kuna there was a little imp or an imp or a little devil inside her wewe ndio mokatia Adari ya numemanyanyie resources makiambĩrĩria gwetha mũndũ mũndũ nĩanyihanyie resources tukahũthĩre mũno ota gũtinda ũkĩhũthĩte kĩndũ na no body injini rĩ ndirĩ ona nĩ njohe na kĩranga nĩ gĩecũhie he mũndũ ekĩrĩte cumbĩ Kiranga kwanja ki muico ki bote gitigico yo ringi no body so ngatindo gicipendi hau ngari itakambata haria hanyu heta gwatia kangoso ngari itakarikia kangoso no nginya ningi ukimenya because you have to minimize on your expenses yes kwa sababu watu wameona jua mingi you can imagine when you are marrying somebody who is let's say for example you are marrying a lady who is 27 yes nabiririe maisha ya 18 27 minus 18 9 yes kenda kore twakeri mutha ndari kona ya bururi ataingire tondu kwa kwira atiri ari athie Dubai kana wendo ni wathie ona ndu ethiagirwo mwena ariko ikia mundu kwiraga kuria kuraigu athiete ni Naikuru naga kura mathiete mundu mathiete nake ona ndangihota gwitwara ku kana kura ni tua mari yes ya thukuru no ti mundu ya ati uri urahikia kwira you know I've been to Sydney there's one time I went on holiday Sydney we ukena atari ritwa ria mundu kari kundu we na kundu gutagwo gaciriro kwire kana kuria Jebi kokwanyu kure ni othiete ni guka tu Nairobi no murena gwika uria harusi nake yes don't spend don't spend ana kahanga mundu mwacamania nake mwiritu mwendana ri na tondu ni aposti korona na account ciake no ci scrutinize wega pio maratharia thiko ici no matharagia ndo account matharagia account agia mundu mugeni akaingira ku agithaga citharia wega kana akamikira ciundo hoya Ngai tu akuhe roho wa kumenya tondu ukumenya ungikana mundu ndari wira na urona ahoreirwo mikao ya ma 5 star bizarre Yeti ukamea facilitators. Yes. Yeah. And hari na kindu gitagwo facilitation fee. Yes. Yes, I don't spend a lot. I go mundu ni arakwenda ndurabatara gutinda ukimukenia. Ona ngiriga guthi ko is what's the problem. Ate no nginya ate money should be involved, must be involved. Why should we involve money? If you love me, you love me. Yes. Yes. With or without. Mambo ingine wasana naye.
Sana nae. Aikonda kwenda wina utari biari. Tigana nake. Ndari higwaga kwenda. Yes. Ciaganda no agakumena. Koguo lakini kama anakupenda sahi kama una pesa. Anakupenda? Na unasikia mtu anakuambia I still love you. Na mundu rera by the nduri na agetikia nduri. Mwana uri ongi. Yes. Agetikia nduri. Na agakwira no akwendete. Na agakuonagia to gukwira. That is it. Erakuonia no akwendete. Na akwira mutumire pesa cia njuiri waga ndari na mbara na wathi ugakora timukinde no katire ni kewe agotia pesa cia njuiri exactly wamwira nduri yes ucoka umekisua the following day ni muonana kana after 2 days yes ugakora bado no gucanura aracanura njuiri yake na thutha exactly kana kundikite makundo yes yeah amenyitete mucudu. That's a human being. Mareha. No ri mundu wa kwera nduri pesa cia njuro gacoka akora ni mukinde kwanja wega ri. Ukamenya ucio ni munyama. Ucio na rigerwa atangigera. Ororia meku. No they are there, we have remnants. Yes. Yeah, we have remnants. Ugioka kwire bibi nisaidie nilikuwa nataka kwenda salon leo. Yes. Umwambie haki leo sijakaa poa. No ti urakiraga kwiraga ati mimi usinione tu hapa hivi. Mimi najua mambo mingi sana hii dunia. Wewe nimejua ri. Okama ya mugicoka no mararikanithie na mukongo. Mathutha matigana na mu Nigeria. Matigana mu Nigeria. Thini rathiuruka muno. Ndakorire thino mundu ni amenyerere. He ndiri gutha irima. Yes. Wai hutia thi uguo tondu ndiri gutha irima. Uikareire haha murango-ini. Reke nguteithie ngwire. Niguo kamenywa na thi ni agutigire. Ndukamenya kuria yagera. Ni thi video ireka atia. Irathie. Ni irathie na ihenya ri homo nene muno. Na andu aria matigitwo in surprise by the way. Ni the boy shout. No tiagwa kama angethetia makite. No ratigwe mo maku. Orokona ke no arakirutaniria mwana uyu ungi. Boy child. No arutanirio nake. Ndari aretekera ati ni athinekanitio biyo. Onake no arutanirio tondu riu ri tuire twanyitana na thuria ya kururi. Rwirake boy child no aranyitana na atumia ningi maikitie maciara, marikitie maciara, matindikatindikite miaka. Ndari aretekera mukie ngono. Timothinekanie biyo ati akagwa. Ala kivutio machozi. Ora andu ni bagire thoni. Muno. Muno. Na matiramaga. Asuki. Asa. Matiramaga. Ona ni maraigona matihithaga. Yes. We love them all. Mauga gogo. No wega. Ni turathia. Ni turathia. Ona Daudi akora biu ri atuikire ne hana te gukua ri. Athuri ni ogi. Daudi gwakinya ati hindi atuikire ati hatiri undu ungi. Na aria mamuhutire makiguo ni kuhe arahea. Ni gukua arakua ri. Hatiri undu ungi mekire. Maheanire wira. Bururi mugima. Imagine bururi mugima heanitwo gwetha kairitu karia gathaka muno. Na gathirange. Wake gakoma githuri-ini kia Daudi. Yes. Na ndakuire. No tondu Ngai nĩarĩkĩtie kũmũrina mahinya mothe rĩ. Athirwo na mbere na kũheha. Mamenyete aikia athaka he kaũndũ mokĩragia. Thĩinĩ wa meciria ma mũndũ. Marahũraga rwari ũguo. Tũthuri tũtũ natuo twĩigĩrĩire. Ũguona. No riu no amenyona kairitu ko kari gakuhuthika. Atiari undu ungi by the way. Ndugakire goke gakihuthike he Daudi. Karore kana ni ndagukua. Kana ni kuigua. Tondu kakire no rugariko. Kogo na andu thiku ici no kurigwo marigago. Ugana baba nyu kana guga nyororete gukua. We ndurabatara bururi mugima. Mwethere kairitu. Kanini gathaka gathirange. Hata kuga muthuri ucio igatire ona tondu kwenda guthie ri. Maundu itaketiga. Agioke akimugaire handu ha kumutiga na mbara. Akorwo arikia kugaya nyumba ciake. Na narigite wiru. Yes. Mbona mutheri gwika atia? Ni guthie arathie ni ciugo arageria kuga ciugo cia muico. Itirauma wega. Ri mwe hau inyuothe murigiceirie. Muka mwethera kabeivi.
Yes. Kanini kega keru. Gathirange. Kega. Gathirange to nginya andu ndu ngimenya. Ndikiweria gathirange. Ithi baba nyumurageria kuraka ne gucoka muoyo. Ndiugata kale ka Daudi. Atiriri. Ni muguthianga. Mukuru ahota gukua mutari murakona. Koguo mwethere ituo kamundu we. Kairetu kanini kega. Kathaka. Mumure akiregu athuri acio mekite hindi ya Daudi. Mona ni egukua. Yes. Ona ke muraika wage kuonake aruta rucora ruria akoragwo naruo gwitagwo mucenge ndacokagia aruta kinya buruhiu ru akoragwo naruo ni uguo ona thutha gwetherwo kairitu kau no akuire alienda mahali alikuwa ametoka koguo ringi na ringi it is important for the young men to know that you don't have to spend a lot. Yes. Because these ladies, when you are still in your 23, 24, they're enjoying life with old men. Most of them. Some of them. Not most. Some of them. They're enjoying life with old men. Yes. And now you are coming to spend the little you have. The little you have. Yes. With these girls. Yes. Where else? Whatever remains is just the body that you can see. Yes. The minds are corrupt. Yes. The heart is corrupt. Yes. Even their kidneys and livers somehow corrupt. They have taken a lot of alcohol with these old men. Yes. Yes. And I will never tell you go poros makaruto go the jaburi. We kwaja nurute iru hako na uri orahikia ne we go theja. Ginya goko yenyewe go theja go theja goko. No, ore we na kare ko kinya mburi. Atiriri we. Ginya hako ndo hete athuri. No muingi uri ahikia ni we gutheca. Yes. Na ndiwe kuria kiri nyaga gikoragwo. Ni ndu wa gwitana. Ndo ya athuri na uri ta kwira thukire. Baguthukite taki. And that's the girl that you are spending money on. Anita. That's the girl you are spending money on. Now be careful. Yes. Be worried. Don't waste your money. Don't. Yes. You are 29, she's 27, 26. Yes. Or even 24. 24, she has seen many rights. Yes. Because when she left at 18 from school, they are hitting the road at 18. Yes. And that's when they are starting to spread with their lives and their beauty with the ancestors. Some crooks. Some crooks who think that they own the world. Just because they have money. Just because they are driving V8 and they have money. Yes. Yeah. And they have the audacity to spoil our girls. Yes. They take them to Kajiado and Nanyuki. And Nanyuki every weekend they are going for drives. Yeah, they are taking them for drives and tegakaniko kajokagia muoyo. Igia kuire tene tigane gaka. Tondu nake inyina wandu ri. Ekuria ri. Ithiruka na mutigira cio maragia na ciana ciake. Ndimenya goria manjiragira. Ni ndauma na kwa Friday. Oyo ni muito. Uraia future akana kau. Ona ko Friday tuthiruka gogo tugathie na nyuki ngarora kamugunda gakwa geko. Ne muito. Ocio nare maraia thirikari ni kindu kimwe. Mahano. Isi amagotu tara makora irathi. Meito yo. Meito. Araia future ya mwana ocio. Yes. Mwana agukore na muriu nwe we nake. Ara maka. Yes. No reke tutia ucuka mai tuikarire higa. Ndo munuke ui. No gone ho ra ithu turi ikora. Agiro kuga. Akane ko kajokagia moyo. Ko gatumaga ndigakue. Wakinya miaka 60. Na tondu kirigita gukomerwo githuri ugikomerwo ni kau ucokie rugari thina wiha. Atire. Agahena thina we. Njugwire Hezeh guku atiriri. Agahena thina. Njugwire Hezeh atiriri guku. Athinga iragitiga maundu ndagithigana na ici na ari angimehagia mehia maria manene. Oke gukorora ati tondu wina mutumia ungi. Ega he. Odeu. Gito wega.
Oro ukoroga ndo amagenia. Sawa. Asante sana etagwo John Jagi arubano aruru etagwo shosho. Ajua ndiye sasa amezaa babako ama amezaa mama yako. Na sometimes uonagi kama yeye ndiye mama ya mama yako. Yes. Umekuwa kano hudhu. Kana koro by the way ni hudha kia mamu anyu ndio sisi wanyu akora we mwa. Ariyo what was the connection? Yes. As it happens by the way. Okay, gina kaige masosho makoro MBECA mono. Very good, I'm telling you. Yes. Very good. Na merutanageria mono gutigirira ati ni matai ni makenia tuchuchu tutu na tuo. Muno. Tondu no nginya tugikenio. Yes. Tigane ati egena rege maica thiku ici matirake hoteke kora twathia tukaria gwa cucu ri gutira hoteke ka tondu ona ne anyite karakara ni thirikari ino. Okoraga ona nguko ni taimenyete itirarekia. Murekario irekagia kwa ndiratigithiria na maica ndingi makario. Na let me tell you, there is one thing andu mundu agwo rukumenya ndago kurituhirio maica ni thirikari we na ucoke wirituhirie maica. Asa mekire free. Weka maica free. Yes. Taudo ni mundu ungi akiuga hau ati ni ari na girlfriend yari very insecure. Nona andu makome insecure. Ati ne gainukire ringi hwaini ainuka hwaina ringi thimu ndu thimu ni huragwo na igakorwo ona ikihurwo ringi gakorwo ati nduri hau. Yes. Itari ugakora ati he mundu kuhurire thimu na ringi ona ni namba kana ritwa no gacoka gakora ati hihi nyina mburu ndaramenya no cio wahura wanyita ati riu no nginyoke aikare hau acoke nyitanirio guo eterere acoke missed call jokie missed call kwani konijera ata jara yugira simu. You can imagine. Insecurity igoro muno. Atiriri. Twari Uhoro ama. Ni mwana wa mundu. Urongiri uratonya maica-ini make. Murendana. Nithiguo. Yes. Na hindi kwa jono ri ureka oguo ri. Riu ona ti mutumia. Asa. In fact it was a girlfriend. Yes. Alauga ari girlfriend yake. Na no ake merege girlfriend ne weka mova. Thiguo. Yes. Ne agiuka. Acoka ona he thimu ya hurwo. Riu ati ndangihera hau. Nginya ucokie missed call. Ucokie missed call. Aigue no cio wi mwena uria. Ako ni gatha kuria ati no ucio. Na igwe na mugwikaga ati mukwaria. Riu he ciuria tagwo ni kurio. Kwani simu ni yenu? He ciuria tagwo ni kurio by the special cio kamaina na thimu. Ati tariu ati nyina ngaria kuragia ati no cio mukwaragia nake. Thimu ine ni yako kana ni yake? Eke atia. Kiuria ni ati eke atia no cio tukwaragia nake. Riu ta imagine mundu arugamite hau. Etereire ati tondu ni ona thimu ndanoya ikirira niona ritwa riandikitwo ritwa kana ona ni namba ona ndusivite na no amenya thiku ici tondu ahikia ni mamenyire ati ona ni wandikaga ritwa ria muhiki ungi ritwa ria mundu rumeri agucima atasimama hapo. Yes. Ndenda hurira kama ucio ndo wandikite wakiria wake munyu eno muhiki wake munyu. Yes. Uko muzivite kama wake munyu. Etereire hau uhure. What is that? Nu heka rwimbo kainagwo kari kega muno ni akurino kainagwo ati ndahunyukite ngiuma kwa wainga kaitwo ni Simon Ben. Yes. Ndui guko kuma kwa wainga ukituika ati nwate mundu tocio ati ndiari na kindu na ndari o muthini Jesu akinjoya. Yes. Akihuba wega kuhuba riri ugacemania ugaikara maica free hata na mundu rakuria kiuria. Can you imagine somebody standing erugamite hau ati tondu thimu yaku ni yarira na nduma ho. Yes. Arakwira ati he mundu kuhuragirwo kamera ucio tigana no na ndino ni namba kana ndikitwo ngania ukamera ucio tigana nake ndiramenya ria girlfriend. Yes. Arome eri ugekira mahinda ma mundu aratuika ati ni aragika atiri ni aragieza mundu agikihikia na riu tukiuge ati wina kairitu ri ringi na ringi ni ukoragwo na tungi tutatu uigite o raini-ini twaguthima ni tukurora
Tondå na mahinda marĩa marĩ matene ndaguria ngĩkwĩra atĩrĩ ona hĩndĩ gũtarĩ na thimũ rĩ mũndũ no ekaga atĩ no akorwo rĩngĩ na tũirĩtu tũtatũ tũna na kwanyu gĩcagi-inĩ yes na tuothe nĩ tũkwendete rĩu wandĩkaga tũrĩtwa karatathi-inĩ ũgacoka ũkavĩra ũgacoka ũgaikia gakĩrĩ gĩkombe-inĩ ũgeka atĩ ũgakubĩvania ũkoya wahumbũrĩa kaumĩ karĩa ũtendete mũno ũkaiga nĩ kĩiywo ũgacokera rĩngĩ gatarĩ ho rĩu you can imagine rĩu nĩ then na rĩu nĩ thaa ici kwĩna thimũ yes na hingo gũtarĩ thimũ andũ no mendanaga exactly rĩu thaa ici kwĩna thimũ rĩ na nĩ girlfriend wĩnake ti mũtumia wĩnake aca ona mutumia atakiwa kurugamirira hau ona ukiaria na thimu na ikono uraria nake yes that's why it's called a mobile phone no ndigi no gukiri thimu tangikwera hau nyina ngari hau indo ina kukora kiringana nawe waganu waku ukinyite kukana kana gitio kirio kimuhete ona to waganu ni kuri tu mundu tutuhokaga Ekora no mugona itherũ narĩo na ti itherũ rĩgakora rĩkinya mũciĩ itherũ kwara he mũndũ ona nĩ thimũ narĩ nĩ Saimo ndigĩra ĩno ndikuoya andũ matuokaga ta kuigua mũndũ ya thimũ igua kuya kawĩkũ ndĩ haha mũciĩ ndigũkĩra wĩkwa kĩmũndũ kĩrĩa gĩaku ego kirikana ne wala leo kiona moto se moto muraria nake nio ndio ndaiga na gutigigituika ningi ati akurugamirire hau akusimamia hapo oya thimu yo kana cokia thimu ona kono insecurity hana atia that is riu tugimita riu on the other extreme yes ona insecurity ni rauma riu kuma hari insecurity yes mundu cio ni athie muno ni ukombo riu wina guo kana nginyo na ukirwa ati uhurire muhiki ucio ati muhurire ati muhurire alafu wa muhurira nigetha umukanie mutumia akigua gucoka gukuhurira na tuthurire compliant toraga akonete kange guku social media ngihurira Stacy komona Stacy ndwacoke kuhurira mutumia akwa ndake na ndo wahurira thimu na hindu hau ugacoka ukaigua njira ngari arugia kanua ndwaigua gakware gaka na wakwera wikire thimu loud speaker na leo nakalagari koja sasa kwa nikipigia ni vibaya kwa nini nakwambiaga ni tukiongea natokea mambo za job matiaragia niki niki koto inyo ria ukoragwo na atumia a mburi we niki with the wield massive power and now it's also in the extreme at the mohorire mundu ndatoka kuhurira ile ukuhurithia na wekera loud speaker ai wekera loud speaker kiria kinene ndiangika ri no na mbe wakamuhurire na athie mari na kiria makwarira kumura goke kukwira no nginya akwire ugwika atia ndago kuucirithia ona wiragwo ni eri ni kuhuriirwo riri makwiraga aundu mangere ati ni mutumia ngoroka akwira ati ni hurire muhiki uria waku ukamuria muhiki uriku wakuria kokoragwo na igana nyitanĩria rĩu ruona ngoma rĩu arĩ ring'ine amba gũtegera mũrango-inĩ akahinga mũrango na akameria cabi ngoma Saitani amba gũthiĩ mũrango-inĩ akahinga mũrango na akarĩa cabi mũragane ona gagĩtamba harĩa rwembe-inĩ ena popcorns mbokanĩrĩre rĩu wega nĩ mwagĩũkanĩrĩra wega proper na tondũ ũrĩa nake nĩ mũhũrĩre nĩ ndangĩkũhũrĩra rĩu ũgeterera mũhũrĩre
Akaigua kuna mimi hakuna kitu nilimwambia. Mimi nilinyamaza tu, akafoka. Lakini ametukana vibaya sana. Amenitusi sana by the way. Hata bibi ya mtu sikudhani kama maneno kama hiyo inaweza toka kwa mdomo yake. Ile respect nilikuwa nimempea ameyerode. Yule kumala kule kwa bi. Hata ile respect nilikuwa nimempea ameyerode. Kama hete giteo kiriko kia nawe akware. Kama hete giteo kiriko wakala kuira abaye hata niko depressed. Niko depressed. Mimi wachana na mimi kabisa. Mimi hata sidhani nitataka kukuona tena. Wewe uliniambia utani protect. Akagarura muvira leo. Ndio guilty. Ulinisho utani protect. But let me say this. Let me say this. Let it just be over between me and you. Itakuwa vizuri hivi. It is better for both of us. Na I still got a life by the way. Na ninashukuru for all that we had. I'm grateful. Lakini mimi sitaki kukua ni mimi nimebomoa nyumba yako, but if that is the woman that you are married to, I pity you. Italia koidia etakosina ko dancing chairs. Akagira jabu ita marionette. Kaida marionette. Puppet. Edi puppet kana ko hawo digoko. Kakaila gogo. Kana kaida yone gasomo kwa mani. Ewa wega. Kugarura kutola kwa Mutumia. Akamurengera tururiki nake. No ndera kunia kwindio ni akwirite ni kurogoregire. Alikuwa amekwambia? Yes. Your wife. Ni kwirite mcall. Niliongea na yeye ndejaririe nake. Muhurire. Makararia urutake. Ukahete hinya nginya wakunjagira gitio. Umemempower. Hata nioni mimi kama ni mtu. Na nimekuzalia watoto. Amekuzalia nini? Amekuzalia nini? Umemwempa kwani unanidundisha namna gani? Umenidundisha, umenidharalisha. Akapia kolera. Akwera oethi muhure. Mpegie. Beni. Ruo korobi yari ameguoya. Ukakioya thimu riu ukinainaga. Ugagika atia? Ukahura. Na gotondo nikona ni yakuri gagakioya na kuria. Hello. We kubafu. Usikaipika hii simu yangu tena. Unasikia? Ananiharibia nyumba boma bure. Kwenda. Ukareka. Alikwambia wachane na mimi. Ukangoma TV yako kuria tiri. No, si umekata haraka sana zilikuwa nataka niongee na yeye. Lango nani mama kwa ni mali yake na ikadhate. Ageo ile raba. Era kwa lia lako. Acio neo kuma kule kiambiriria-ini. Aigua kumumenya otene. Yes. Ukamumenya otene nigetha umuti otene. Wethe ungi. Utaratinda kurugamirira hau ati uhure thimu. Wona kana one no cio kwaragia nake. Tutirake hurira waganu he. No ninge mundu angirugama thutha akona angikorwo ena bundu kihure thimu. No korirwo riu ni mujeci tutowaine. Ndio na hota ukojoyo. Uri okada na itheru. Okono ucio tuhubagira mweri. Ndingihura. Ando bataire. Ndingihura. No, you're not supposed to. No ninge angiko kuhura ni gugusave kihiko gia kuri. Ai, ya guthikiriria kata. Hura nyamu. Na wahorogia ni mamwanyu. Ohorogia kihiko. Alikuraga tambe ukenyone no cio. Thimu yaku yari na tambe ole henyone no cio. Nigethe atia? Nigetha ndugakone andu aria makuhuragira magakuhurira. No uhure by the way na wiro cio yonde at the end.
Omwenata. Urugamirĩirwo hau ndukwenda wona kũhũra. Akaiguaga. Akamwenata. Ũrĩa ũmwĩtaga. Twĩtagwo na marĩtwa kaingĩ na kaingĩ. Ndũngĩgeta baby. Yes. Getagwo ũrĩa getagwo. Okorwo getagwo Tasha. Nĩ ũndũ wa Anastasia. Wageta Tasha. Tasha. Yes. Agetekana kuu. Ni aje? Poa, mambo? Poa, tasika, lakini si poa sana, nimesimamiwa hapa. Kusimamiwa aje? Nimesimamiwa na mama watoto. Hata usiongee sana, ako hapa hivi. Amesema tuko na something mimi na wewe. Si umwambia tunanga? Wewe ni friend yangu tu. Titi. Kakareka. Kaya kurokera mutumia kuno wake hivyo. Lakini ndo wakiona. Loko halio ndo alenge Loko halio ndo kireka. Wai, halio ndo kireka. Toroge na thita kireka mutegi. Kera thiriraga mutegi. Aca no ndũngĩrũgamĩrĩra mũndũ hau. Ati ahure thimu kana ahura thimu kana o thimu yaingĩra ũkamba ũgaikia ritho kuona nũ ũcio wahũra. No wega gũikara ũkĩroraga gatikana gĩkĩre mĩhaka oro ũguo wĩroreire. Thikagĩrĩria na ũkarora na ngũrira ũkaroraga onawe. Nakwĩra ona wamĩkora mbagi ya borute mĩthiĩ thuru. Hota gũcemania na kaũndũ kangĩgũteithia ũndũ gakũhapenera wĩna mĩaka 62. Kara nginya nĩ tira kĩara ĩrĩ. Tonya kuombithie thuru. Na thirikari. Na ũrore aramũkĩra mbeca kuma. Ndũgakorwo nyama ĩrĩa ũrarĩa nĩ ya mũndũrũme ũngĩ wa harĩa kĩrĩa. Nĩ aganyama ngenete nginya njugĩte ndiriona kĩgwakwa. Ota ũgara nyama ndĩagaga na ndũgũrithagio. Kumbe nĩ aga mũndũ kabucĩrĩ. Nĩko kamwĩrire we ndũkana ũhoro wĩgiĩ nyama ũmenye na kuo rĩu ndũkanakorwo ũkĩgiĩka. Nĩ ya macabi J. Yes. Rĩrĩa tegũtũma message gũkũ makorwo magũthikĩrĩirie. Icoka kũinũka ndĩramũkara kwanja kanyama. Wĩrinjio igĩra kwĩna nyama kilo 3. Na hena nginya ĩrĩa ĩtagwo mist. Yes, na ngũmũrĩte niĩ mbeca iria ndĩreci ingĩona nacio no anga mũthenya wa Sunday. Ndũngĩikara ũguo ningĩ ta mũndũ ũikaraga mũtitũ. Just a cow, you are there to be fed and to be milked. No, you cannot. Gaina kũpĩte. Laceria ritho. Gao Rajira purajiria atĩrĩrĩ. Ona kunejika yake ikaria ritho na ruchanga jicho. Hata gũtua na gũkũ mũthingu. Yes. No ego ikagio kamenya andũ acio arĩa mokinyanĩtie. To message wonaga ũkona hau gũtirĩ mũtirĩ na ũndũ hau. Ũyũ nĩ mũndũ ũragũcukuma. Atirĩ na ũndũ. No eke message ũngĩona. Ũkona nĩ gũcokio acokio na ĩrĩa ĩracokio ĩrĩa ĩgũtũmĩtwo hatirĩ. No ndangũrie mũndũ akanaikara hau atĩ akwĩre atĩ ũyũ nĩ ũkwandĩkĩire I love you. Aguo ũkwandĩkĩra atĩa? I hate you. Aguo ndangĩkwandĩkĩra I hate you. Aguo ũkwandĩkĩra I love you. Ndarĩ na mũndũ angĩandĩkĩra I love you no arorire harĩ andũ arĩa othe na phone book ni akwandĩkĩra I love you. Ũkamwĩra ũcio nĩ wĩra wa Ngai no ũcagũraga arĩa mekwendwo na arĩa mekũmenwo. Wĩra waku. Wĩra wa Ngai no ũcagũraga arĩa mekwendwo na arĩa mekũmenwo. Oyo naho sawa. Matika nata mũndũ ahetwo kanyoni karĩa kamucere. Na ndĩrona tarĩ ho thirikari ũrerorete. Ndĩrenda kũrora ndeo macini ĩthondekaga magoti nĩ ĩrĩkũ. Andũ acio marĩaga magoti nĩ. Ega kũmarora. Maruta hinya ũcio kũ. I'm telling you. Yes. Tondũ rĩu
tumefinywa ndaigua rimina guku marauga ndaigua anga ni githii kia mutira ndaigua makiuga ati githii kiu kiraheanire mbeca itakinyite ciringi 8 iria mwerirwo yes maya ni taka duke ani 70 akaki maraiga ona iria cietagwo guaranteed minimum return yes GMR itikinyite na ni ngurika na minister ni athiete na kwa cooperative ni athiete na kou na kimera gutiri hingo thirikari ikariha makithi wa ciringi 80 niguo hari kilo ya kahua riu maraiga marihwo na res gukaya no tugukaya tondu kwirirwo ti gwika atia tikuneo kwirirwo ti kuneo na still no agu gwikara umenyete atiriri maheni ti thire tugithikora ndura maheni la kwirirwo ti kuneo yes okay maiga atiriri how do you sit there and believe na ndakudidage kwiranga kwira muhogi mundu nikiu ni murume uikarite hau na riu ati ni bara na hune wagu kumenya nimo atiriri let me ask you ndakuri gikwira haha mutetie gatuika ati ni agwiciria ri aba agwiciria nda yake ageciria ciana ciake acoka ageciria athuria ciake kuma hau ageciria ria mamuteithagia riu we gatuika ati no akinyirirwo ri we ukoragwo we by the way tondu mundu ucio ndangikorwo ati arutite wira ucio wothe arutaga akuhe mbeca icio ciothe akuheaga nigetha ukamuteithia ko tutire kindu twamukagira kuma kuri andu acio ri then ni tungihota gukorwo tukimahold accountable you can hold somebody accountable okay mwire atiriri it's not about that ithio twakuingiriria u nigetha twikire ona nona na ndwikite no ri mundu angicoka kuria he ta cokera ati waiga atia ataiga atia ithio twagucagurire nigetha twike our servant uthio turugamirire kuria bunge na turutire mawira no twitirie mbia nigetha cikuruke na guku agitisa atike ndroni na chuka ucio ndroni we hotoretwo ni mukagu ciimite ku ciandikitwo ungimwira atia ureciria nä kå heo we aetwo nä getha å kä aheane gwaku tarä u kå rä a gwitå tondå kwä andå maheagwo cukari na maguta na må cere rä må ndå å cio nakorwo må ndå å cio no oke orä rä rie indo ciake ciathire kå rä ndå nä awe wega ciarä irwo no andå acio na mena wira nä macirä ire nä makä rä ire nä makuana nä maithu hinga campaign kawarä aga ngakå wä ra nä kä aitha ti kåtarä må ndå rä karagu ndakoire kä ndå gä akå rani å kä kura ndirä kä na ndå ngä å ka kå njä ra å rä a ndangä gå gwä kä ra å reke ndute wä ra å rä a na må taratara wakwa å rä a mä bango yakwa na rä u thä no å rä a ningä tå koragwo naguo må nene andå aingä arä a me thä inä wa itä cia ũtongoria cia gä å tetirä nä mamenyire makä menya atä either kana nä å kenie må ndå kana ti å må kenie rä gä tiribå-inä gä kana raundi ä no ä ngä rä to må haka atä agå cokie no gå ke wä vu agäkorwo kwanyu må kå rä-inä nä mwarutire må hä ka wa må tai ätagwo må hä ka wa må tai må thuri å cio ätagwo atä å ngä å rarä minister ätagwo atä å hä tiga å cio wa mbere wa mbere yarä må hä ka å rä a må reheire iria må hä ka wa må tai na ithe ndamå reheire iria na nginya å må thä no andå tå rä aga na må rä a rä u na ciana cianyu ciandä kä two kå na må kä heria må thuri å cio na ngä geria rä ngä tå kä rega kå mwe na rä ngä na ciana cianyu na karia må twaraga hau rä u tondå kahwa nä kagire mbia ithuä tugaga rä u må kå ro-inä nä airia tå gä taga wakurima na må thuri å cio må kä mweheria hau må tongoria visionary watå reheire kä ndå gå tarä må ndå å ngä hota kweheria å rä a må rekerire ndronire arenja må taro agekä ra kä baå athingå ra karabati agekä ra kä baå that is Kenya's way å rä a äthagwo må hä ka må hä ka wa må tai må hä ka wa må tahi å cio nä we mweheririe na ciana cianyu kakwä andå angä mandä kä two tiga ciana cia må kå rä bathe kä ganda kä u gä kä aroyo nä andå a må kå rä-inä makorwo mandä kä two no wendagia iria kå u aranitete kwa mbeca twakwa ndaremirwo nä kå rä ithia rä na må kä må curå ria na kä geria rä ngä na rä ngä na tå kä rega kå mwe na må kä rega kå må he thaa ici mwä kä rä te må ndå å rahanda må te wa haci agacoka akawä kä ra kä baå kena goro gå kä ra må te å cio å gä thi må kå ro-inä kå iyå rä te ibaå nä rathire na kå nginya ndä rambaka nginya gå thingå ra karabati this road is being rehabilitated no this Calvert is being rehabilitated
Bayo gidipo koro ire giadira abaka. Aithe ndigithiaga kuka itekionaga ku. Ndwe ndukire wahende ucio ndire we nduthiaga. Rĩrĩa ndĩrarĩ kuo just the other day. Ndatiganĩra kuo rĩu. Ndĩrona kuma haha mũhaka-inĩ wanyu na kĩrĩa arĩ na cagana rĩ. Ndũ ibaũ ciambĩtie hau ciambatĩte ũguo. Ona itarakĩmenya mũkũrũ-inĩ nĩ ũguo kĩrĩ ibaũ iranjĩrire mũkũrũ-inĩ nĩ yaramire. Kamweire kũndũ. Kayarĩ ũguo. Arĩ ũguo. Arĩ ũguo. Bũrũri reke ngwĩre. Rĩu rekere gegũteithie ngwĩre rĩ. Nĩ twamenyekire ona andũ acio matuĩkaga wega. Tũtirĩ ngatho nao. Aca. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya siasa nĩ kũgũrũka tũgũrũkaga. Tukambĩrĩria kũrora ona tũtikoragwo na kũigĩrĩra kĩndũ metha igũrũ. Aca. Gũtirĩ kwĩyũria ciũria. Na gũtirĩ kwĩyũria ng'ania twĩkĩire atĩa. Nĩ kĩrĩa araigĩrĩra kĩ? Metha igũrũ. Tũtiũrage ciana citũ kahe ũndũ wa gũkũria. Atũreheire case study nĩyo ya kũu kwanyu. Na kuonania ũrĩa Mũgĩkũyũ atarĩ ngatho. Mwagĩrĩirwo let me tell you. Mũgĩkũyũ angĩũka kũhe gĩa kũrĩa ũkĩrĩaga. Wagĩrĩirwo kũmũhe wahũna. Tondũ ndarĩ ngatho. Hana ona wamũhe ariuga nĩarĩthie kuga atĩ ũmũheire matigio na hikorwo nĩ gũkua nĩ ng'aragu. Reke athiĩ akiuga nũrĩe matio kana okorwo nĩ gũkorwo we muoyo akaiga ndũheanaga kĩndũ we. Athiĩte agacoka tondũ hana asante. Case study ya kũu kwanyu. David Mambo ikagia kuraku no ikagia akĩrĩ wa kũu. Kogona ona ithe ndarũgĩmĩte kwa MC angĩkĩrĩ wewe MCA wakwa. Ndaheire mũhĩka kura. Ero nĩ Kenya. Na kĩganda kĩu mũthuri ũcio anjĩrire rĩu kĩroya hakuhĩ angaritanga ngiri cigana. Yes. Per day. Na ũngĩthikĩrĩria by the way per day na hati ũhoro wa kũgana nĩ atĩ kĩganda kĩu nĩ kĩmwe kĩrĩa kĩra produce iria rĩrĩa quality ĩrĩa njega piũ ona ĩranyuo mũno Nairobi ĩno. Rĩu gĩcoka ũkĩnjĩre iria rĩa royo. Yes. Na mũndũ wanyu mũkĩrĩa kũmwĩkĩra rĩu angĩmwĩkĩire kĩngĩ tondũ angĩrehete ũndũ ũngĩ. No kwa angĩingĩrire ningĩ sector-inĩ ya kahũa athiĩ gwa kahũa kũrũgama tukĩmũingata ona agĩthiĩ agĩaka gĩthĩi gĩake. Nĩ mwĩkaga wega gwĩcia he kaũndũ muonaga kamwĩgi kana wĩkorwo no kũrita. Ngwendire kũrũgama kwa kahũa twaregire kũmũcagũra agĩthiĩ nake kiuma ndakona society icio cianyu agĩthiĩ akĩakĩra gĩthĩi gĩake. Ũguo nĩguo kwendaga. Fiai inyuĩ kanyu rĩ ona acio marauga mararĩhirwo 80 nĩ ega. Mũtĩ naguo mũtĩ wa kwĩũnyita na maru nĩgetha ũtue rĩ. Mũtĩ watuagwo au. Kenyans nĩ angĩ. Kenyans nĩ angĩ. Ndũkĩmenya ona macagũranaga atĩa. You wonder. Na nĩkĩo ũrona ndakwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu thaa ici no ũkũrĩra no tinde ũkiuga atĩ anga mbunge yanyu ndagwĩkĩire anga ciathire cia ikũrũkĩre warĩire no tarĩire mũigĩtwo kĩrathi gĩkĩ kĩmwe nĩ mũmbunge wanyu mũigĩte kĩrathi kĩmwe and he really does not care so much by the tondũ nĩ moyo na mũtimacokagia koguo ndarerutanĩria mũno ona ndonete mũmbunge ũngĩ erĩte andũ na ndarenda gĩtĩ gĩa kũu koguo matige kũmũgia Facebook. Yes. Ũcio ndendaga itherũ nĩ wagwaga thiũ aramerira ona ndirenda gĩtĩ kĩu kũrĩa mũrenda tondũ ndiracokeirie mũndũ ũguo nĩ ũrakwĩra nĩ ndĩrarũgama 2027 ũrĩa wagathirwa oraga nĩ wagathirwa acokeirio nĩ ũrakwĩra nĩ ndĩrarũgama 2027 ũcio nĩ mũru. You see reason being ndagerire kwanyu ngĩũka ngĩmũheaga mũndũ gĩkĩngĩ. Yes. Na inyuĩ mũkĩnjikiria kura. Yes. Rĩu nĩkĩo ndĩna thirĩ wake wanyu. Ndĩna thirĩ wake. Yes. Rĩu wetinda ũkiuga ndiraheana mbacarĩ anga ndireka atĩa. Atĩ thirati yaku nĩ kuga ndũkanjokia 27 ngagĩũka nĩkũhe ngiri ĩngĩ. Kana nĩ njũĩ ona ndirenda gũcoka ngĩũĩ ndigacoka. Ndigacoka nĩ njũĩ nĩguo mũbangĩte. Koguo reke nyambe amass kĩrĩa gĩothe ngĩhota kũnyitĩrĩra. Exactly. Yes. Ithuĩ rĩ Kenya ziri mwena vota Kenya nyonaga hana riri hana karugano kaheana gũgũtuĩka ndĩ kana hitira kana na polio nĩ gũtuĩka wabutire ngũkũ akĩmĩbuta ĩ muoyo nĩ ũngĩbuta ngũkũ yuraga nginya thakame na ruo rũu nĩ rũnene mũno na ũramĩbuta kĩrĩa mabuto macio mothe muoyo gĩtigwo geka mũico nĩ torĩa tũthĩnjaga ngũkũ aicoka ikarekia aicoka agĩita ngũkũ kĩrĩa mbembe hau magũrũ-inĩ mako okire ũkũrĩra hau Kenya ni vota nyona atarĩkia kwa hano na reka problem
Ere kagathira akora korako. Arikia kuvutwa miaka 5 ri. He muthenya wa guikirio ngũkũ kĩmbembe. Muthenya wa kura. Na ariagira kana hindi ya campaign. Na ariagira magũrũ-inĩ ma mũmũbuti. Yes. Ariagira magũrũ-inĩ ma mũmũbuti. Na agakorwo sawa. Tuona ekono yo kimwira atia. Gito ugire ta mundu uroririo ungenda kwira Ruto atia. Finya Ciugo. Amra kanyaga. Bado inapumua. Tafuta jago. Bado inapumua. Ogeka atia. Okay ndageteithika. Agiteithika. Tondu tari ithata riri ufatire urumirire ukamenya mundu ucio waheire uigiriki wa guthie bunge. Arabuga ati Uhoro wigie maundu maya maroka ma bill ma budget no reka ni aragia uroreka ni aragia no opinion yake ni iriku kana arabuga ati reke bill hituki ogwo thirikari heo mweke arute wira Uno thoka muririkania 2027 akono amukureire mbuheririo ndikwika case study menye muthuri ucio nikimwamuririe no na ngedu ni tene thutha wake guyukite no ingi utiramagania kamando utiramagania oyo mutai oyo ungi mutai urari CS utiramagania kiai aistui yes kabado nikigiake muraria mukuru-ini kabado ni twambiri gwika ati mwitagwo ndu Njung'wa nyungu ndu heteri uroneka gatuo mukuru-ini guthondeka nyungu ucio na wi haha kianda gurigaria na gaturi mutingo kiremu ati mureika endo thondekire kiganda gia guthondeka nyungu cie kuna irarugana ekiai ucio ndiui ucio kiria mutahi ucio nake ri ndikia mwikire hingo riu ndari Nairobi ni ndari wa Kiambu ndo menyire kiria karako sithia menyire wega oro wake ku ndatwikite wa Kiambu na no riu no uthi wandikithie Jideni waku ku warie na mutahia amwandike ku kwa iria muheka ndiri na muheka ni na mwandike ku kwa iria I have relatives marutaga wira ku by the way many of them na no amenya acio mage kunyonyete ukakwethiga ni mundu ugwitware tiga ni mutai mage kunyone mugitanitie na undu ngiinukaga na muthuri ucio mukinyitara mukimuikia nja ega na gwira mugi kuno aguo karia akuhoyo kamurareke hune ndaura ni just in case inge una mbere ni ndaura na akuhuna uthi ukahoyo ngi tonie muhoi uyu the year 2024 oh yes eki ogoreto ndamoke kiarema ya githungu na rurimi rwakwa ri ona kwi tiga rurimi karia kagetagwo ovula karia kaharia thiini kirimi kirimi ndo arutirwo ndo haria kiria ona gatigaru okaga kanini ni yes kiugo kiu ti kiritu na ni kiugo gia githungu reke ndore kana ni ngukiona giki giki ona ndigwiciria gwatha gugweta etha kiugo giki ha iguru disenfranchise kora kirutia DC kora kirutia DC riu giki giko ngurito riu gweta riu kiu kiu disenfranchisement atiriri muthuri ti akumake oni muthungu oke haha ndimwire auge gitingieterereka kana ndike kugutha ndungiria oke haha ndimwire auge uguo uge nake anake disenfranchisement iyo ndimwire athindui disinfectant ucio niä ndatigire kumaka haiko ndaiguaga ati ndagweta kiugo kaigua andu matumiria mitheko tondu wagweta kiugo gia githungu wagigweta na gikuyu tondu hingo giki thina wakio ri
thiragi ogi kide atiri taru gikoro kigwete nduke kihota tonde kiora Hezeh ciuraga tondu ciuthirire kwanyu gutire handu ndahuthira kiugo kiu ni ona leke tuge ona tiga ukihuthira kiu kia mbere kiuma kiegega no giki gia keriritie ndakihuthira muturire-ini wakwa ona ngithoma handu ngagikora ndire ndakora ndu wacemerera kiugo kiu. No, it's a new word to me. No, yeah. It's a new word. Yeah, taru ciugo dogi na kauri. Icio ndungiremwo. Tondu ni ngurite nacio. Ona taru kikwira atiri construct a word using a construct a sentence using a cow. Yes. Okay, the cow is eating grass. Yes, it's simple. Ujerale ujuge disenfranchisement ucio. Kikwira ati construct a sentence using the word disenfranchise. Ati mai kandui. Kwa mbele ni kiu ndisi nedo dama izena franchise dama izena matio gota magito magi kuiona ole ajua yo go na cio cia gwiga cia guthitora cia guthitora nongwe yes waikara thia thuri maku ekio kiu agwetire ni kiri kumundu yes kiu wathomeire DB kwa kiu just a group of schools eketikia DB ndoke kwa ciugo take ona ala mathomithia kuma take nakio siwe mwe by the ndoke gati ndakora ndie ndacamania nakio handu nie na no meaning yake niki to deprive someone of a franchise, generally of the right to vote. Tu na kuvote tondu gaiciria ati no kuvotera kiria ati no yakiria eno ya guikia kura to kuvote ya guikia kura to yo kwa guo theugaga atiri ona kira ukaiga ona ninde kwa guo kugondu ni opinion yaku kwa mweke waku opinion yaku. Yes, you can be disenfranchised. Koguo kuimwo mweke wa gukorwo ukiheana opinion uge waku kana uchuka miti mahotherete kiugo kiritu muno handu ha maigi atirire kiugo gikikuvotire magikire ani hau mbere kana vote kana ani vote mathorekete kiugo kiritu etha tugieke guku turiyo ni mutwe guku nigetha wirume kirimi Eke no ke roba rurimi. Eke no irumire kirimi. Tondu acokia magona kuu thutha. Na nigetha ndugatuike ni wakicirabu ndwari akiuga uria gutari. Nguona uria gutari ona ucio ti undu. Ucio na ndumakagia. Yes. Kuga gukira ati uge ati uria gitari. Tondu na macogu Hezeh imwe tangigwetwo na nuona ni minister. Kwanza wa githomo. Hezeh no ngimweka atia. Ndangigweta ona Hezeh ona muthuri umrata itu thita akocia tangigweta ndakwiricio especially ni rurimi na mai itikwenda kwa mundu kurio uciari na kurorereirwo exactly na process ile uthiite ya githomo. Yes ona aria ngukiri githungu angiaria haha we wage kuigua ukorwo ndundaigua kiria mundu cieka atia auga riu koguo ciugo imwe ni ikoragwo ci nditu especially gusitamuka utari na uzoefu. Uzoefu ate we nduri raini-ini yo ya kwaria maundu macio muno ona tari ona tuike kuruta gutware America ri kuri andu mekumenya makamenya ona na niguthoma hindi urathoma tikwaria guthoma what is what I came here to say ona niguthoma what are the benefits of generating e-teams invoices? Mudra kigwa. Ya guthoma utwarinde urathoma ndemwe mwe andu a sentence. Tondu mudra we na uzoefu kuria. What are the benefits of generating e-teams or invoices? Uzoefu. Ate what kind of information is transmitted to KRA through e-teams and how is this information be used? Anita. We ni urathoma wega. No ni uraiguika atiriri. Urathoma ndemwa kwa ndemwa. Ndukahitie. In scenarios where payment is made partially, mundu arakeigua. Yes. In scenarios where payment is made partially. Ni uraigua nita kwaria araria, ode kiuria no kwaria araria kiuragia kiuria. We urathoma ndemwa kwa ndemwa. Ndemwa kwa ndemwa. Ndukahitie. Disenfranchised.
na disenfranchisement na disenfranchises cio ti ciugo nä mä citå ingähota gå koinä ra kwagä ithuä tå menyerete ciugo ta ndogi na satan kiugo kä hå thä ra hä ona å rakarä te no wä te må ndå of course na ndå cirambu rä gå tirä kä gå rå kä gå kä rumå to rumä te må ndå gacirambu safi basi.